Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Agocwo, kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrana hinya o tũkĩroraga theme ĩrĩa Ngai atũheire wa mwaka wa 2024, theme ya kũiyũrĩrĩka, na tũrarora ũrĩa Ngai aiyũragĩrĩria mĩtũrĩre itũ, ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ndĩrenda tũrore characteristics, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũiyũrĩrĩku wa Ngai ũkoragwo hana atĩa, kana ũkaga kũrĩ ithuĩ na njĩra ĩrĩkũ. Na tũrarora maũndũ macio kuma maũndũ marĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa maandĩko, na ũiyũrĩrĩku tũraiga ũhoro wĩgiĩ gũikara ũiyũrĩrĩire, gũikara ũgĩsucceedaga, okorwo nĩ favor nĩ continuous. Na ũmenya maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ favor ya Ngai ĩlastaga a lifetime. Na rĩmwe nĩ tuonaga as if Ngai okaga agatũcerera ningĩ agatũtiga tũgathiĩ hatĩka-inĩ. Aca, tũrarora characteristics, nĩ maũndũ marĩkũ ũiyũrĩrĩku wa Ngai ũkoragwo wĩnamo. Na nĩ harĩ maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ mũraini wa gatatũ kuma mũraini wa 18, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ na ithuothe arĩa tũtahumbĩrĩte mothiũ maitũ nĩ tũrahenahenia riri wa Mwathani ta tũrĩ icicio, na nĩ tũgarũragwo nĩguo tũhanane nake tũrĩ na riri wa gũtũũra ũrĩa ũthiaga ũkĩongererekaga o umĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩ we Roho. Maandĩko maratwĩra atĩ ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake, na nĩguo riri, tũraria ũhoro wa glory, na no nyende nawe no wende gũkorwo na glory ya Ngai, mũtũrĩre ũronania glory ya Ngai, mũtũrĩre ũronania riri wa Ngai, mũtũrĩre ũronania mũndũ ũrathimĩtwo na mũndũ ũririkanĩtwo nĩ Ngai, ti mũtũrĩre ũhana ta wa mũndũ watiganĩirio kana ta mũrumĩtwo kana ta mũndũ tarĩ mũrori, no nĩ mũtũrĩre ũronania riri wa Ngai. Mĩtũrĩre itũ nĩgetha yonanie riri wa Ngai, maandĩko maratwĩra atĩ riri ũcio nĩ wa gũtũũra na ũthiaga ũkĩongererekaga. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ riri wa Ngai ndũkaga ũmũthĩ ũgacoka ũgakweherera. Wongerereku wa Ngai kana ũiyũrĩrĩku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, my brother na my sister, ndũkoragwo ho arabu rũciũ ũgathiĩ leave, ũgagũtiganĩria, nĩguo ũcio nĩ wathiĩ leave. No ũiyũrĩrĩku wa Ngai ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ riri kuma riri ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ. Ngai agakũhotanĩra haha, rũciũ agakũhotanĩra. Ngai ndekwaga gũgũteithia ũmũthĩ atĩ tondũ nĩ arakwĩra ithe ndiragũteithĩtie ira. Aca, ũteithio wa Ngai nĩ wa tene na tene, nĩ wa o mũthenya. Athiaga na mbere agĩtũteithagia na agĩtuonekanagĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhokera. Na nĩkĩo my brother na my sister, nĩ tũrĩ na responsibility ya gũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, ya gũthiĩ na mbere kwĩhocania nake, ya gũthiĩ na mbere gwĩtĩkia atĩ riri wake nĩ ũkuongerereka. No wone kaũndũ kanini ũgerwo nĩndaiganĩra Mwathani. Aca, gĩa na desire ya kũmũmenya mũno makĩria. Ndũngĩigania kũmenya Ngai, tondũ resources cia Ngai na kũmũmenya kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũmenya gũtirĩ mũhaka na gũtirĩ mũico. Desire ya Ngai nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmũmenya, tũthiaga na mbere gũkũra, ũhoro wĩgiĩ kũmenyana nake, ũhoro wĩgiĩ gũtwarana nake, na ũhoro wĩgiĩ wongerereku na ũiyũrĩrĩku wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Paulo arera Akolosai atĩ ndirenda mũiganie, ndirenda mũkinya handũ atĩ mwĩcire nĩ mwakinya. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ complacent, ũgakinya handũ ũkaiganĩra, ũkona ta wehota. Aca, nĩ ndĩrenda ũmenye there is much more. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma ũngai ingĩenda ũmenye, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ma kwambarario, ma kũiyũrĩrĩka, ma kũrathimwo nĩ Ngai ingĩenda ũtuĩke wa kũmona. Nĩguo Paulo aramera atĩrĩrĩ, characteristic ĩmwe ya riri wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ũthiaga o ũkĩongererekaga, ti kũnyiha ũnyihanyihaga. Ũrarĩ mwega ira, ũgũkorwo wĩ mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Relationship yaku ndĩgũthiĩ na mbere ĩgĩthũkaga tondũ nĩ mũramenyerana. Aca, ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩmataga tondũ riri wa Ngai wĩ thĩinĩ wa relationship ĩyo. Wĩra waku ndũgũthiĩ na mbere ũkĩhana tarĩ gũthũka ũrathũka, ũgũthiĩ na mbere ũkĩnyitaga thing'a tondũ riri wa Ngai ũthiaga ũkĩongererekaga. The same thing with our businesses. Biacara itũ igũthiĩ na mbere ikĩongererekaga tondũ riri wa Ngai nĩ wa gũkũria. Riri wa Ngai ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga o umĩte kũrĩ Mwathani. Riri ũcio umaga kũrĩ Ngai, wongerereku ũcio umaga kũrĩ Ngai, na tũtiagĩrĩirwo nĩ settle for less. Okorwo ndũrongerereka nĩ kuonania
we nĩ ũkinyĩte handũ ũkaiganĩra, na nĩ wega wĩhoke Ngai atĩ ũigĩrĩrĩku wake nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩonekanaga. Trust Ngai wone ũigĩrĩrĩku wake thĩinĩ wa maũndũ maku ma kĩbamĩrĩ, thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa ũtungata waku, ona thĩinĩ wa wa maũndũ maku ma kĩmbeca, thĩinĩ wa relationship yaku, tondũ there is always room for improvement ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai ũyũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ riri waku ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga, na watũririkania atĩ ũigĩrĩrĩku waku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Mwathani ndwagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ atuĩke nĩ wathira. Tũteithie gũthiĩ na mbere gũkwĩhoka. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tũrakwĩhoka atĩ nĩ ũgwĩka maingĩ, na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩguũragia kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũkũmenye na dimension ingĩ njerũ, na tuone maũndũ maingĩ marĩa ũngĩtwĩkĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ndacokia ngatho na ndakena mũno rwa kũnyitĩra hamwe, na ndũkariganĩrwo riri wa Ngai ũyũ ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga. Tidia thayũ, nĩ gwendete na wĩkĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment yaku, na thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ na gũshare time yaku naniĩ. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana. Thengiũ.